Uiretu uyu uri roikaine ta Catherine Jerry kuma mwena wa Gacharage County ni ya Kiambu tamakama atigite andu ona maithori o ndu mwena kimako kinene thutha wa kugwa kuma gorofa ya mugwanja nyumbaini imwe mwena uyu na arakua hau hau na kuratuika ati kwina uhotekeku ati ti kugwa aragwire ni guikio araikirio kuringana na mbica iria kurerikana ni mwiri wa Jerry na iria ahurirwo ni aria meoneire mwiri uyu kigwa na ikuretwe kinyagio guku nendaini cio kinyaniria ironania mwiri uyu wa Jerry withi na wijaga undu uria ironania ati ahota gukorwo ni guikio aikirio kuma gorofa igoro ino atari na nguo Jerry uri arari murutu wa college na arari na ukuru wa miaka 23 agoire kuma gorofa ini ino sade hituku thutha gukorwo athiite ikeno na niyo pati na arata ake na dagika iria agoire mari na boyfriend ya arata ake thutha wa Jerry gukorwo oragitwo na njira ino iria ina kiriga na iria ni ya unyamu riu mafitha a borithi ni marikitie guikia aekwirwo atano aria ni arata a Jerry kana aria makiri na Jerry pateini muthenya uyu akorirwo agikwo uria ni wa Sunday riu muroro Paxson TV thiku ici ndirakimenya niki kirakorwo gikiri andu na ndiramenya ni roho uriku ukiingirite andu kuona ati mundu aroragwo ta nyamu thiku ici riu muno muno ahiki kana airitu kana ona atumia marakorwo makiuragwo na njira nene na njuragano ni ikoretwo kiongerereka na gikiro kia iguru muroro Paxson TV riu kiri ngikuria ni ati thii na mbere kwirora Paxson TV na uririkane gwika kindu gitagwo ku subscribe ku mwena wa YouTube na uhutie gakengere kau kihau uguo ka notification uguo ndakorwo ngikira video ta ici ukoragwo wa mbere kureherwo kindu kiuikaine ta notification handu ni Paxson TV kuma guku mwena wa Kiambu ni njitagwo Paxson Chege wagunya.